Wega muno nĩ rwĩmbo rwega muno atĩ he mweri ũmwe nĩgetha wone ndũkandiga nĩkanderageria kũhenia kairĩtu hau gwĩtwo Tony Young nĩ mũthenya ũrĩa wa gũcanjamũka rũcinĩ na ngwĩhoka nĩ wacanjamũka nĩgetha tũingĩre nderetitũ ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo na maũndũ manini mũno megiĩ ũhoro wa ũtongoria wa atumia na makĩria nginya ũteti wa atumia koguo ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe kĩgiĩ ũhoro wa ũteti na makĩria ũtongoria wa atumia na ngoro wĩ mũirĩtu kana wĩ mũtumia na nĩwendaga kũrũgama gĩturwa o gĩothe nĩ ngũkũhe kanya ona we ũrĩũka wĩikarĩre haha nĩ ndiramaka wĩ mwena ũrĩkũ wĩtĩkĩtie atĩa no bata wĩna kĩoneki kũrĩ andũ arĩa ũngĩenda magagũthura no kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri namba itũ SMS thĩinĩ wa studio nĩ 22488 na thĩinĩ wa studio ũrĩa twĩ nake mũthenya wa mbere kana thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Mũthoni wa Ũko kũhana atĩa rũcinĩ nĩ kwega biũ rĩu we rĩtarĩ kĩnyambe ngũria atĩrĩrĩ nĩ waragia kĩnjaruo na gĩkũyũ kana wĩ cieri kana wĩ kĩmwe mũno nĩ wega mũno ndũgũkorwo na niĩ na njuge atĩrĩrĩ njaragia gĩkũyũ tondũ nĩ ndĩrakeria nĩ ũrakĩigua na njaragia kĩnjaruo gĩothe rĩta njĩra atĩrĩrĩ tangeithia rĩu na kĩnjaruo korwo nĩ tarĩu kũngeithia ũngĩngeithia atĩa ichio nade rĩu njagĩrĩire gũcokia atĩa achio maber ũguo nĩguo nĩ kwega wokĩra atĩa rĩu nawe wanjĩra nĩ ndokĩra wega achio maber Ayai, tondũ tarĩu nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 24 rĩ sario gidaka parario gi angwen aprario nĩ kĩbaũ nĩ 20 rĩu angwen inya so nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 24 taiga rĩu nĩgetha nyite achier sario nĩ igĩrĩ sario gidaka parario gangwen gidapa parario angwen thaa igĩrĩ na ndagĩka 24 karibu sana na nĩndakena mũno wa gwĩtĩkĩra gũka nĩ thikagĩrĩria rwĩmbo rũmwe nyendete mũno rũinagwo kũrĩa rwa kĩnjaruo rwĩtagwo rĩrĩ Isanda Gihera ndĩrwendete mũno rũinĩtwo nĩ Tony Nyadundo ndĩ mũndũ wa Isanda Gihera ũrathenia na wendo no cio gũthĩnagia tũmwarĩria ha mĩtambo-inĩ I love that song nĩndiĩkĩra ndĩrwendeire nginya ngĩhũrĩra mũrata wakwa ngĩmũria rũminĩte atĩa kĩnjĩra nĩ kuga mapenzi yanitesa ngĩkiuga nĩ wega nĩ rwĩmbo rwa Hangla anyway karibu sana o rĩngĩ na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka gũkũ Nairobi rĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ CC kana wĩ minister wa gĩthomo nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa gĩthomo no theke ndĩyũria atĩrĩrĩ Mũthoni Nairobi ũngiuga wa constituency ĩrĩkũ tondũ kwĩna constituency 17 yes niĩ Nairobi rĩ ndĩ wa constituency ĩtagwo Kasarani haya okay ndĩ wa constituency ĩtagwo Kasarani yes interest ciakwa nyingĩ kuma ndĩ mũndũ nĩ okaga Nairobi agakĩandĩkwo wĩra maica makwa ndambĩrĩirie Kasarani andũ etagwo Saika nĩ ndahona na nĩ mũtũri wa Saika na mũno nĩ ndũrĩte mĩaka mĩingĩ na nginya maũndũ makwa maingĩ me kũu Saika mwĩkie gwaku mwiki rĩ Kasarani rĩu gwitũ Kasarani korwo no njuge interest ciakwa cia political interest rĩ ngĩkorwo ngĩrora Kasarani Mwiki Ruai Njiro na Clay City karibu sana tukwaria mwikari wa Kasarani no kĩtũmĩ twarĩrie mwikari wa Nairobi wewe minister wa gĩthomo na nyambe kũria atĩrĩrĩ wĩta minister wa gĩthomo nĩ kũrĩ na selection ya form 1 na ndĩgwire anake na airĩtu anini marekire kĩgerio gĩa KCP tamakahe mwanake ũmwe ũrakĩire thukuru gũkũ no kaigua atĩ kũrĩa etwo gĩthii ũracio nĩ ũkoretwo hihi nĩ wĩta minister wa gĩthomo nĩ andũ maranegena nĩ ũndũ wa thukuru anga Nairobi gũtirĩ thukuru nyingĩ cia national kana thukuru cia gĩkĩro kĩa igũrũ rĩu gakora aciari ingĩ nĩ maragiĩka makĩria nginya kũu Kasarani gũtwara ciana kũndũ kũraihu nĩ gwĩte ũndũ ta ũcio hihi reke njuge atĩrĩrĩ na nĩ ngoretwo ndĩ ũhoro-inĩ wa gĩthomo to tha ici njikarĩte ndĩ CC ona maica makwa maingĩ niĩ ngoretwo ndĩ sector-inĩ ya gĩthomo I've been an activist ũhoro-inĩ wa gĩthomo na ũhoro ũrĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria mũno nĩ ũhoro wa kwĩra andũ a Nairobi atĩrĩrĩ tũtirĩ na macukuru ma kũigana and that is the truth Nairobi wambĩrĩrie primary schools as we speak now twĩna cukuru 205 tu only 205 public primary schools against the demand ya makĩria ma ciana milioni 3 cirenda gũthiĩ cukuru Nairobi koguo rĩu nĩ ũrakora our primary schools are overcrowded mũno na njĩra nene mũno na ona tiga overcrowded as we speak right now gwĩ ciana nyingĩ mũno ciĩ mĩciĩ itangĩhota ku access public primary schools nĩ amenya covid rĩrĩa kirereka covid rĩrĩa rathũkia tũcukuru tũrarĩ twa private harĩa mũndũ arahotaga gũtwara mwana kĩrorehe igana rũciũ karehe igana rĩu icio nĩ iragũire rĩu aciari icio matingĩhota kũrehe ciana ciao in public primary schools tondũ wathi hau mwarimũ ũcio arakwĩra atĩrĩrĩ ona ndarĩ na desk na nĩ mandari na ndagũicoka mũhuko wake arute mbeca nĩgetha agũrĩre mwana waku desk agagũtia ciringi 2,000 kana 3,000 rĩu kona family nĩ ciaremererwo gwĩ ciana nyingĩ mũno ciĩ mĩciĩ tha ici cia primary schools rĩu nĩ tũgĩthiĩ secondary school no igua tumana 205 public primary schools but we have 71 public secondary schools only in Nairobi only
71 riu ukimenya aikoro haria tuma na 205 na ni cikuremete itingihota ku accommodate ciana ri and we are talking about 100% transition nigetha riu ciana ici ciothe ciarikia class 8 ciothe ci transition ri sigere form 1 205 ri ona ni gikuhota you cannot collapse it into 71 secondary schools and that is our tragedy as Nairobi riu tragedy ri igi uraiguika maundu ma athini matigwikaganaga muno tondu ndumeigweta ri tondu riu ni mwana wakwa kana waku ri ni ukota kumuthondekerera wega umutwarika academy nigetha agie na max 400 ni watu agia max 400 ri we urenda thi alliance urenda thi Pangani ukamba kariganirwo alliance kwanza nginya ti cukuru ya Nairobi alliance kwanza Kiambu by then ko ni gwitu Kiambu ru mwana waku ri cukuru uria ngithi hi wewe ta mo Nairobi hi uga ni Pangani Pangani ni national school Pangani ni national school so kogo ekuya ciana from the 47 counties ekuya ciana from the 47 counties koguo ciana iria cikuoneka cia kuma Nairobi not ciana ta 12 nicio cinge qualify guthie Pangani I'm assuming Pangani mena chance 470 in form 1 ruko yo county andu 10 nigetha o county ri moe ciana 10 koguo Nairobi mundu wa Nairobi ni amenye Pangani ona hao no ciana 10 tu ciana Nairobi cinge ore mundu akiambu kugwa mangu hau no ndagitwara mwana mundu athomeire hau primary yo mangu no mwana ndangeingira kou because ona kinyitie max because it is a national school ikuya ciana from across the country riu ri kiambe giheria cukuru icio cia national tondu cukuru icio cia national in Nairobi I think we have about 5 national schools ni ciana 52 cioyo gioke county schools extra county schools na ciore citikuya ciana ciothe cia Nairobi tu ciana ile cikuyo cia Nairobi ni 60% ici ingi ciothe cikuyo from all over the county riu weka mathabu macio kona atiriri andu Nairobi matigwo na day schools peke yake na problem ile ngi hona day schools ni atiriri jugago from the bottom of my heart the government has not done very well in investing na day schools kogo koraga mundu etwo day school muciari ucio kona tetari njega tate guthoma na ni oroma na ndona ni ngwitikania nake tondu urathi hau gakora atiriri ona arimu hihi ri athirikari ri no gatatu kanana aya nginya ni inyua ciari mwandikiri arimu na nikio tukoretwo tukiuga atiriri the government now ni tige ku invest na mashukuru maya me iguru na githike to ni invest na githomo ni devolved no the only aspect devolved ni nursery school area ECD na ndiko kurio kire kia ECD ki haria ndikio goda kurio horo ECD ni cio devolved but everything else from primary school guthie to universities it's a mandate of the national government so we've had a push ya kwira thirikari atiriri please invest where the majority of Kenyans are taking their children na how need day schools todo day schools re shina faida because ona no one andu aige mathomeire day schools tene todo day school wathire ndirarihio according to the policy of government todo government iratumira o mwana we day school 22,000 Kenya shillings koguo no hote aciari no magie na mwihoko watiriri no thomithie mwana wakwa hatari marihi no kuikorwo cukuru yo ina standard njegari ina alimo ina library ina lab ona ndingihota gutwara cia mwana wakwa boarding because ndamutwara boarding ri I will pay 53,000 Kenya shillings ona de muciari ri muciari uramenya fata githomo ri angiongerere ngirigire cia kuongerera mwarimu ngi extra ri kana cia mwana kuri arathie thukuru ri thimu cia ni manegena muno matinegenaga and let me say that aciari a Kenya ni ma supported education in a very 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 big way tondu the other discussion tore ukona ni atiriri ni haria primary school na ngwehoka arimu aria primary othe marathikiriria ni mekunjira ni magwitikania na atiriri ate day school re ya secondary re mwana arathomera day school ariheo ngiri 22 per year mwana we primary re araheo ngiri 1 na 200 niki iyo kona haria primary school re ni primary schools are cash staffed few na ni uthia cukuru kerorera mathina maria mekuo kwina thina wa ciringi 60 na mwarimu ucio ri ona wa murorari ukaigwa taru ndiracokirie ciana haria St Dominic's primary school haria mwiki ciana nyingi biu cirari makiria ma ciana 100 na mawathikiriria muciari ucio wira ni wathukirio ni covid muciari ucio ndari wira na ndari hando ndirenda gukwira Nairobi endo ni kuri mundu thaici turaria atari na ciringi 100 na ndoe kuri eguciruta na mwana wake nieto na mwana wake kwanja wa secondary nieto thukuru ikuraihu ya day kwanja ona tiga kwamba kuheana uhoro wa mwana witirwo cukuru abo heane uhoro wa riri cai ukonyiwo ko ukana kira gikurio ri muciari ucio ri ndari na ciringi 100 we no wangiuga ciringi 60 ni nini no wikarite ha metha-ini no no wicirie ciringi 60 ni besha nini muno no the reality area twinayo on the ground and especially post covid reality ni atiriri ando matire fio tu livelihoods were messed up
andu nginya gya kuria nikiraga rutiga gya guthomithia gya kuria nikiraga tiga riu gya guthomithia na ndiraigua atiriri ciana nyingi ciendagaithie thukuru nigetha cione gya kuria kira kiheanagwo thukuru ndariu ri because I sit in the ministry ni wonaga riria gutari na feeding program. I can give you the data riria gutari taru riria ringi mbeca cia delay cia budget tutanahota gutuma mbeca macukuru nigetha ciana cinyuo curu kana ciria cukuru ri tamaka kiria ni gicokaga thi enrollment ni cokaga thi kona ciana itiroka kuri ciana ciukiraga cigathambio ni manyina cikerwo thie cukuru nigetha muri eranji kuu tariu hindi atwekaga feeding ya twaheanaga iria ri kana kamwe gatumire njigwetha muno tukahete bagiti ya iria taria twanywa ria nyayo hindi twaheanaga iria county government ya Nairobi yes tugithie tukiheana iria haria Jehova Jire ejiru tamaka kana kanyitire iria gatiranyua riu nie ngikera atirire ndeciragia hihi kena difficulty nikore mokarare mo nikuhingura ngikera rehe guhingura kinjira hapana inataka kupelekea mama tukunywa brother yangu niri kigwiri urucio watubire njigwetha tondu kana kauri imagine kana kauni kana thari no kana kauni karamenya iria riri uria ringi kamucie wao ni kindu precious kingiruga iria riu no riruge cai na manyuo mari aingi na manyuo riu mari aingi tiga we guthukangia iria bagiti ngima we wiki urenda kunywa iria bagiti ngima haha mwana ucio riu ni ndagwira atiriri and that is why sometimes ria tuikarire ite iciri ni wega tugakorwo na experience ya kuma kuri nigetha no ke make decisions iria ura make ugakorwo we na tha na ugakorwo we na touch we in touch na ground todo decisions imwe urona ciramekwo ukarigwa atiriri mundu ucio ri aikaraga mass kana aikaraga ku taru ri ukorora budget fee ya Ministry of Education ni njaragia ngauga ugathoma ukakora bilioni anga igire cikuhuthika anga ICT anga gutwara laptops kwanga ngehuria atiriri mwathani kwi cukuru utari naite ciana ci micii nigo ndirakuona ndirakorwo atirikana kana Pokot kana ku ni de mwana siasa Nairobi ndirakuyorwo wa Nairobi city center goko kwi mwana we mucii ni tondu cukuru iyo ndiri na desk ndugitigane na laptop tigana na horo wa matuini twi guku thi niki do desk kanyamu simple can we do basic. Can we be in touch because dream ito ni gutwara every child back to school every tareke nyambe njuke kuria ndegwa thukuru ya mwiki korwo na aruta ingi muno mwiki primary kuno waku torno imwe tu we only have one mwiki one St Dominic's mwiki niyo itagwa St Dominic's mwiki and you see you're looking at a population let me talk about the registered voters we measure that we're talking about the ado 37,000 probably voters koguo ona ungirora na that indicator only nego kwira atiriri how about the population nitugetere kona registered voters ngiri 37 the aspect ando ni kindu ngiri na tojiguaga ati registered voters utara multiply by maita matatu ka population takiheani atiriri for example kwina ando aikari ako ando ngiri na rimwe therefore how many school going children are there in that place ando ngiri 30 mena ciana cirathie thukuru kuna ciana ngiri na rimwe riu kiuria kiria kinene thirikari irabatara kuyuria ni atiriri ciana ici ire cieko na mweke analysis ya atiriri cukuru ino ri ina capacity eigana atia so as a government ri responsibility ito iha no turugame uguo twire ando a mweki fiu ni turathomithia ciana cianyu ciothe kana twina uhoti ta thirikari wa guthomithia ciana cianyu ciothe nwekaga na ndego na nwagenia muno ni uko wina tha cia githomo tondu ni nyendete githomo ndeyuria atiriri thirikari maundu mari ereka kuri iguru ri ni maraga kuhutania na ground ire hana makiria uhoro wi githomo akora minister maundu mari aranire ni maundu manene no kuria tondu turi basic tag nya desk gutire ni gukwirite atiriri ati kwi handu ungithi urore urigwo hakiri cia huthikite haha cia ririko tondu horo wa St Dominic no ndira kwi horo wayo ri primary school ri thi hau ukore bathi irugamite nja cukuru iyo ya milioni 8 school bus ngore na mbeca cia muingi mbeca cia CDF riu ukeyuria atiriri bathi niyo yari na fata gukira niyo yari na fata kuri gwaka mutaranda wa irathi haha ucoke wikire ite uire ciana ciothe cia mwiki ukai bathi to no wakigura bathi ya ciringi milioni 8 ri surely bathi no yathuka cuma yetia gacuma ka ciringi 8 ri itondu tukiri na ngari na turamenya ria guthondeka ngari kuhana nigitie gacuma ga ciringi 8 aciari aya no gacoka wite umere cangai mbeca o muciari ciringi 100 nigetha cigane 8 tutware bathi no garage nikienda guthie service no riu ri dream ria haha ni atiriri wona wagura bathi no ciringi milioni 8 ri ugukiheo cut
turakimenya uguo. And that is why we are saying rimwe ni urarora andu na no ko tongoria mareciria atiriri andu matiramenya kana andu no gibathire tawi ndandika gibathi ni gikwandikwo sponsored by NGCDF sponsored by Muthoni ni umenya ni kuoneka no ungigurira kana uniform kana ukagurire desk ri chances cia kuoneka kuri andu ni kwaga na in fact ria twathire round tugika I was dari task force ini ya tongorio ni mheshimiwa Dr. Kilemi Mwiria ya ku reduce school fees. One of the biggest costs thine wa fee structures cia mashukuru yari cost ya bathi kugura bathi na ri warikie kuroroko na atiriri iyo ni sleeping capital o shukuru wathi wina bathi igire ithatu irugamitio guo kou no ni sleeping capital todo ona ohoro wa transportation na kida kire it is not the core item na tari most of the corporations they are outsourcing service hiyo todo waro atashukuru for example ukenda guthie trips maita maigana how about you outsource how about you outsource kuri kumigura yacoka yoka haha ri it becomes a liability ohoro wa ku maintain bathi hiyo uhoro wa insurance ni uhoro wena thina muno and most of the parents especially in secondary school know what I am talking about aciari ma contributed muno cost ya bathi in every fee structure in this country ni ukora cost ya bathi andu maigirie high school na ndiko gweta kunda ndathomeire ukaigo ingira high school ni wetio bia cia bathi na mutiga na imeguritwo o tamu kana mwaka guri mbeca cia bathi wakirigo mbeca ciri yako no ndeke tutige kwariririo reke twariririo uhoro wa riri ndero ni murandikaga arutani ICD goko Nairobi ndero atiriri kindly ask waziri why PWDs were discriminated kuna chikati andore mena watheri matiaheirwo wira ndio murandikaga arimu arutani ICD na mwamathura mwandikanari andu ani merutagira ginya kuheana wira voluntary na matiaheirwo wira tatutatheria uhoro cio wa ICD gwandikanwo na nikigatumira andu mena wathe marege kwandikwo ndeke njuge atiriri ndikiuga andu othe arĩa mena wathe na kuja mara apply tene maraheirwo nafasi ndikiuga uguo tondu hihi ri ni ngukorwo ngihenania but I know andu aiganona mena mawathe mena marua mao marandikirwo wira ni njui nginya mwana kiomwe nani waku maharia saika etagwo Juma ndonaga and as we speak Juma ri ena marua make ni ucio na nie mwenyewe ni ndaririe na County Public Service Board because nie maisha makwa ndakwira I have been an activist and I know about inclusion and I know gira County Public Service Board mundu wina disability mundu wa apply let us have affirmative action nitukona affirmative action todo ginya Nairobi ngima ndungiuga tiriri kuri na twana tutari na mawathe twikuo ciikuo ciana ciena mawathe na ni cikubatara gukorwo na andu mena mawathe todo ndo cio ona no mahote kwerewa ciana icio muno makiria number 2 twina mashukuru guko Nairobi kwina Treeside kuna Nine Road mekwenda andu aguthomithia andu mena mawathe na tima in my view ate andu mena mawathe mathomeire mawira maya makaigwo nja aria matari na mawathe magoka ningiri kwa out compete andu aya koguo mundu ucio no ndimwire atiriri please nioke office gwakwa is even did ne oi mundu hihi wina mawathe wina the full qualifications cia ICD na hihi ndanona marua make but I know for sure ni ndakuhe muhiano wa mwana ki mwetagwo Juma wa haria saika utonaga totally with blindness living with blindness na thaici ni turahotire kumuko tukimwandika njoke njuge atiriri Nairobi County in the whole country ni the leading county ni turahotire kwandika arimu 480 ICD turinyu mwandikaga wajira ICD niyo yeru twandikaga arimu wa ICD na umothe governor ni gukorwo haria City Stadium nigetha aki-inaugurate arimu aya nigetha merwo horo wa working culture thini wa Nairobi and all that mara mandikana terms iriko permanent kana ni permanent na reke julia tire mukia ona mukiandikanaga ri ni nyuri muri mbeca cia guteithiriria ni muri korwo na bursary yanyu ya county ni muri bursary ya county yes ni kuri two types of bursaries in the county government of Nairobi imwe ni MCAs bursaries ni rege ni executive bursaries gugutumena executive listen to this person morning Muthoni and Githinji my son did well ni akiriga muno kigero gya KCPE na aranyita 397 397 aretwo thukuru itagwo Nairobi school aretwo kuo no ningiri ona kanyamu na ndina thina na ndimuraru nginya murimo wa nerves nie muhuko reke ngwire na mkono ya left iko na plaster sina uwezo na pesa
na nino nye division ya mwana wakwa ithi na mbere ndeithia ke nguhe namba yake ningukuhe ningukuhe namba yake tondu tingemianirira one ndagagikwa ati mwana ucio ri he mundu ngiandika wone ona tegutinda ukirwo ri is a genuine case no mwana ni muthomu na nyina ni murwaru kana ithe ndikana ithe wanyandikira kana ndeithirio cio eke njugi atiriri yes in this seat that I am sitting yes few tu ni nyonete andu aingi ahinyiririku na kwina andu ahinyiririku reke njuge kwina andu ahinyiririku na one of the things nie igeka kwa muhiano ingithie bunge yes uhoro wa education ni uhoro ingirora na njira nene muno because githomo ni responsibility ya thirikari ni responsibility ya thirikari muciari to cio muhinyiririku uguo ndabatie gukorwo to turari uhoro wa basic education na tithio tuuga katiba eno turauga ri niyo yugite atiriri ni haki ya mwana kuyo ni thirikari iyo kuma ewa nathari atwarwo nginya secondary school tini njugite uguo ni katiba ile ithue enyewe a Kenya twethurire koguo no muhaka thirikari ikinye makinya itacukie makinya makuona ati muciari to uyu muhinyiririku uguo ri mwana wake ri ni ahota ku access githomo tondu agitumi giki kimwe mwana ucio gaguthoma ri ni murigo witu ithuothe as a government ni murigo witu ithuothe nginya ona wewe njirani ya mwana ucio ucio ni murigo waku na nikiorona atiriri the world they are there yugite ciana ciothe no muhaka cithomithio to a level iria mwana angihota gukorwo no irugamirire na mwana ucio no akorwo make decisions ciake na guku Kenya tutuite mundu ungihota ku make decisions ciake ni miaka 18 njuge atiriri ni kuhe namba ya muciari ucio bursaries cia executive sheet in every public primary school guku Nairobi na mundu wothe we Nairobi no confirm every public primary school the 205 the top 3 na ngiuga top 3 ni controversial to ni ukoraga riri ni top mwana ni top na hiti ni de one no na ukora ni kwa ringire mena uhoti no njokeria arimu itu ngatho muno tondu arimu aya ni makoretwo na ciana ici kuma cie 1 nginya cie 8 koguo ni moe mwana uria nidi koguo no githia hau cukuru ni ukoraga arimu makiuga atiriri the first criteria ni orphan aiko mwana ni toto orphan ucio fio ni nidi number 2 kwina kindu kiretwo single parents ndikuga single mothers to nio mena igweta muno tondu kwina ni nyonete kwina single fathers fio aingi tu electo meta single parents tore meta single parents mwana wa muciari umwe kana muciari umwe kana ararwo ni muciari umwe ararwo ni muciari umwe yes ugacho wakora atiriri kwina nginya guardian children ciana ciena guardians ao mwana na showe cio na scenario ekuo muno Nairobi ukora mutumia ni mukuru tongiwirega ukagwa kwa office na mutirima nena kana kanyitite max hakuhi ciothe kana kena max 405 riu maundu macio ri ni maingi muno na ni marito na no muhaka even through the CDF and even through the MCAs tugerie tugwika kindu gitagwo targeting tondu rimwe ni kuremaga ugakora hihi tondu siasa no siasa ugakora hihi ni undu wa siasa ri ndura target the poorest of the poor hihi ugakora target kura ura target gukorwo na kura no hoe muno andu itu makorwo mena tha na nigetha mbeca ici ri cikahota maguteithia mwana uri atetiga ni uteithio cio mwana ucio ndangiateithika undu ungi tiga ni uteithio ucio mwana ucio no ni kuri mokaga gwakwa makaigwa ni ndirahe na basari ati tondu ndemuro kamwira hapana na ati hapana waziri ngamwira ihi wira utuhetwo ri tuhetwo nginya ona ngai we mwenyewe to ni wol thuthuragia meciria maku na ngoro yaku do the right thing ni gukwira atiriri we fiu ndubataire gukorwo ugithomithia mwana waku na basari tondu ndakuhe basari yo nyime mwana ugire ona ni ndagirira mwana waku kirumi mwana ucio waku we wihotete ndamuhe basari nyimire mwana orphan mwana hatari uteithio gutiri undu ngiangika no tukorwo tugika uru ni wega muno ndaje kwarikirwo nendo akuria mwiki majira ko St Dominic ni maciana nyingi cie micii ni undu wakwa gaite sasa ikio ni kindu ndona ndandikirwo ndukira soka ndona derwo ri na ni ngurio ri derwo ngwire atirira andu maragwita fresh mwiki andu maragwita fresh anga marendo thie kuo na nie ngwiraga atiriri kire message iri andiko haha ri nie thomaga uri andikitwo ni ndina kindu ndirenda ejuru kana ejega kana ejuru ajira ni magwetereire muno na ni megugweterera na mekuigwa kioneki gya kukuri andu acio a Kasarani ni mekwenda kuigwa haya mimi niko na shida na wale wa qualification authority kwena thina wa qualification authority awe arajira etagwo ngugi niki ndanjarira qualification authority niki nakio reke njuge atiriri na hiyo horo no toge ku urikiria haha yes tondu
infrastructure kana system ito ya githomo ri ni koretwo ina facilitate injustices kana inequality todo ne tugaga atiriri tari ciana ile ciothe ile kire KCSE kwa muhiano ri wakora ciana cigana na hihi tugeta ngiri 3 nicio iranyitire A plane ciana ici ngiri 3 ri wacigaya ri ukerwo lo Nairobi University no moire igana medicine no moire 80 ni capacity yao niguo riu gakora mwana wina A ndanathie thia dream job kana dream course area arendaga mwana ucio erwo atiriri erwo ndangihota guthomera medicine niguo erwo medicine ni kwa ihura Nairobi University Moi University ni kwa ihura iria cia thirikari ni cia ihura no ugacoka ugathie kirathi kiu 2 months down the line wakora kirathi kiu kina ciana magana meri okay werirwo we gutire na opportunity todo opportunity no ni gucoke heo mundu wina B for the mere fact no again no hotika na bia ni akuhota kuriha kindu gitagwo parallel programming undu ucio ni uhoro ukoretwo wina kiha muno todo riu nego facilitate ukona ciana riu nyingi tariu metwo na ukora mwana wina B plane aitukita wega kana B+ no etwo course iria ciana kuria thi to namo ma university gucia ni mahingurirwo ukona kwina course kage ka ndira kugota maritwa hihi ndigagikorwo hihi ni ndanyarara courses imwe no na ni ronete cabinet secretary wa education era university atiriri citige kuheana courses citari na kuria ire tondu ariri ni aciari murahenia mwana agoka guku mundu ndakona mwana ndakona wira kana ugaikaikara ningi ukaigua te course iyo ningi ri muthomete na ni hindi murathi ku graduate ri ati course iyo ti recognized mukurihia u no aciari acio ri hathara iyo ri megutwarira u kuguo ri ni uhoro urabatara gukorwo wina wigiririki and I'm happy tondu through the competence based curriculum na task force we tried really to address maundu maya mothe from ECD all the way to the university nigetha riri tondu githomo ri tithu tugithoma twera gwatiriri githomo ni muiganania ni haria githomo giatigire gutuika muiganania ni ho itowi ni ha tondu ni rakora na kweli na andu aingi muno aciari ao mendirie indo ciao magithomithia ciana no ciana cikirio guku riu ungienda kwira mundu ucio githomo ni muiganania mundu ucio na no arigwo ni ati uramwira no nyende muno tungicokia githomo haria kiari ati bidii yaku ni ra kuriha ti mbeca cia muciari waku shira kuiga haria mbere ndeke bidii ya o mwana ikorwo bidii yo ri ona guka ni courses nginya tari ta maybe Kenya Medical KMTC leke ona cio ri cigirirwo ati utari na course utari na grade fulani ndungihota guthie ku andu aya mena bia ri ni macarie maundu mangi hihi mangihota guteithia ciana ciao namo matige guka ku out compete andu aria matari no hoti deine wa publicly funded systems ni ugo niguo dingiuga to tari uriria kuratuikire university cut hidia reforms cia Matiangi akiuga C+ no the minimum entry ya university a lot of university ni cirari hakui kuhinga I know 2 or 3 cihingite fiu so no korwo no gukorwo na ati public universities citigirwo qualifications only na do private they pursue private interests tondu uhoro wa besha gutuka ni cio iracenjanio na uhoro wa education system uhoro cio ni uthukitie maundu maingi muno no hora koraga tari unie ni ndirikanaga when I was in the university ni gatene tondu twagithomire tene tuga miaka ni ndio privately sponsored programs icio tukaga introduced na programs icio tondu twarwagira kihoto gia kuga atiri tari hindi itu tugithoma no wonaga lecturer ndeguka ithue andu a public aguthie kure gwa parallel onyu mwigirite na jab hindi wetagwo jab ni coops ndi wera to coops hindi itu wetagwo jab ndi twigirite riu na jab ugakora riu ri ndarenda guku kwa jab aenda kuria tuoria tweta student leaders story rwatirire these are the golden that lay the golden eggs nio maratuma muone nginya maundu mageka riu kana mugakirwo building njeru ni maundu manene commercialization ya githomo ni uhoro ukwenda fiu ruona guo muno so that githomo gituike nikio equalizer mundu wina hoti kana tari no hoti akorwo akimenya atirire thirikari yakwa ya Kenya ni nuboitie in such a way that ni jowe mwana wako angigia A kana A- na nidirenda eke engineering kana eke law kana any other prestigious course ona kana arenda gutuika artist mwana wako no hote gukorwo aki access course iyo na ditagwitio besha ingi
ndanyita riu ri kuna maundu maingi muno megie githomo ndona passion yaku nene muno ni uhoro wa githomo tuze Kenya mbe njuke utongoria wa guku Nairobi hindi wari CC hindi ya Sonko gikionja riu ninge kwina acting governor tugimeta acting tonda kira rakihitithio ugitwoka nanu uhoro wa utongoria wa mutumia governor Nairobi kuhana atia na mukirutira a boss with a lady na ni rutire mundu mehena ene ndurajo ya kilia kiega no ni gucokia tikihutho ni kona ndona ndorio handa menya ni gukuria reke njuge atiriri the best thing that happened to Nairobi to na ngugo because I am a woman na ni nyendete muno na ni ndugagiria utongoria wa atumia tondu ni campaign twikite miaka mingi ya kuga atiriri ni tuhei atumia nafathi nigetha matutongorie tondu tini daugire the ngima ni tekaniritie it is a UN declaration at the day githie na mbere kungikorwo turatongorio ni one half of the gender na the other half of the gender etigwo mucie na kuu thutha ati ndirahota gucangira maundu-ini ma development research economy atiriri bururi ona the other iguthie na mbere tungirehe all the genders on the table nigetha aya makahota gucangira na aya makahota gucangira Nairobi we are blessed todo for the first time twina governor mutumia governor atumia ni anini muno tondu turari na atatu tu tiga tukihererwo ni Laboso God rest her soul in peace riu ri tuonete ate Nairobi no tukorwo na mutongoria mutumia ri hari nie as a woman no nyone ni undu wa gutugirio muno na undu urathi gwikira hinya muno ona atumia ingi kana ona airetu aingi marenda kurugama tondu meku aingi marenda kurugama nginya hihi ma MCA ihoera kwa ni atiriri no mwagie hinya through hi utongoria wa governor wakwa niwe Ankananu no mwagie hinya murabita governor nginya terere hitithio riu uhoro wa gutira ukiuga acting na gikuyu ungimwitete ndoke ngire wa acting no we haya no governor okay nigetha uhoro cio ugakorwo niri urangeneria riri ati no uhe hinya atumia aingi kana airetu aingi njoke njuge atiriri nie kurikana na interaction yakwa utongoria wa mutumia ri wi mwanya to mutumia ni muhoreru mutumia ni approachable na riu ni ndirakorwo go ngikwira uria ni nyonete Ankananu tugitwarana nake ni mundu ungi approach tondu uhoro ri ungi between the both genders reke njuge na ni urari Nairobi no ni uronite Sonko uria ratutongoretie na maundu maingi muno ona mangi matahotaga kugika guku TV ne tutingihota kumauga riu ukona wi mutumia hihi no ukorwo wi na witigeri tondu mundu ucio ona ugithie muno makiria riu ona twaririe utongoria wa Sonko tondu ni undu andu othe maronire no uigwe wina hihi guoya wa kumu approach tondu maundu make ni urakiona ni maundu ma motuko ni maundu mana guku macohi-ini kogo wita mutumia wina wuigiririkire ni ukuigwa hena uritu no riu hena mutumia ri mutumia ni nguga atiriri it's better for me it is better na nituonete uhoreru tahura bicoria kurari na thigithigi kati ya Sonko na NMS no tha ici tarorohoreru uria wikuo ni tondu an we no mawira make araruta na akareka NMS erute wira wayo na nituonete wira fiu wira wa NMS nituonete haya nikwenda hutie ciuria ingi igiri kiambere ni uhoro wa riri ugitiri wa ciana ni iraiyo ciana ni irora ciana ikabduct ikaga uhoro wa ugitiri wa ciana mwita ministry ya githomo county ya Nairobi ciana ni murahota mwena mitaratara ya kugitira ciana citu tondu aciari ringi mundu ni arimira athia gethe kindu ringi kana kau kathomera hau mwikini gekwenda kainuke uhoro wa ugitiri wa ciana ni murageria guteithiriria aciari na community kugitira ciana ici citu uhoro ithu uri ngiuga ni ati ni uhoro wina kieha muno tondu Nairobi ni gukorwo gwi kundu kuritu muno na andu ni maugaga andu ni maragia makauiga atiriri ati handu wandike mundu nigetha gatinda na ciana ciaku no warora income iria ngukwirite uhoro wayo family ori ndiri na wiki tiga gutiga ciana tondu no muhaka ume uthie ugacarie kindu kiria gikurio nginya ni mwana ucio na hihi urituri ungi wihone atiriri we do not have enough schools ecia kugate mwana ni athire cukuru reke ngwire cukuru na nginya horo-ini wa wici wa ciana school is a safe haven ni uronire nginya hindi ya covid ciana cikara mucie na ciari yao an unprecedented rate of pregnancy ayitu mahirwo mahua nini matakinyitie aka magiko me thukuru uguo ni gukwira atiriri hena bata muno cukuru is a safe haven cukuru ni safe haven ya ciana
na koguo riria andu marona tukio horo wa cukuru no ritu muno ri ni maerewe atiriri tutiramwira tu horo wa transaction ya ati mwana waku athomithio ohige aca turakwira nginya horo wa handu ungioya mwana waku uthi umutige na andu mena uigiririki andu ungiuka urie ciuria mwana wakwa harurirwo no mwana wakwa arakorora ambire gukorora thaa cigana ni muhiu mwiri ni umuheire panado. That is the scenario we are talking about. No riu situation ni ituri no tu aririe na andu a nyumba 10 na twikire horo cio mukonde na tuwikire oritu nigetha tumenyane ithu enyewe kwa enyewe majirani itu no turaikarania nake tondu twamenya no turaikarania nake ni tukuhota ku arrest maundu maingi muno ati mundu ukire buroti kwanyu ni mundu mugeni no ikomwe na system njega ya kuhota kumenya ni turaikarania nao marutaga wira ku mundu acokaga thaa cigana tondu kwina oritu tondu kuona nginya rimwe ni nyonaga twana ni hingiuka wira rucini twana tunini matu tunini twiri tunyitanite moko ogwo tuthiete cukuru yani mundu hihi andu aya matakoragwo meita muno na ground ri no yuria atiriri imuciari uyu kari muciari responsible atia warekereria twana tuthie twana nginya tukire bara aca ni tukorwo na uigiririki ithuothe tondu gutu athomire we ndereba wa ngari ri ngai ni aguteithie ukorwo tu na wona ciana cia cukuru ri rugama cikire bara ko urathi ndugucererwo protect kana kau tondu kana kau kuria kaumire ri nyina no ukorwo aumire rucini tene aroka marigiti atiga agathambia akera gwake kiari ume othie tondu riri no mwaka kurio kuu gwake no mwaka kurio na no mwaka mwana uyu athie cukuru maundu ni meri either tutige guceria gya kuria kana mwana uyu atige guthie cukuru no tungikorwo twina uigiririki ithuothe ri ati wewe mundu mugima wacemania na mwana ucio ri ni ukumukiria bara ni tucokei hau to ni ho twari ithuĩ hindi tugikura ithuĩ wacemania na mwana ucio ri ni ukumukiria bara wewe jirani wona mwana uyu ni anyitwo ni mundu muru ri ni ukuhota kuhiuka no mwire aca wewe yo no ni responsibility ito itho tari nyonaga riu tufocagwo guku Nairobi gwikira lollipop fara tari we andu turenda gwikira lollipop haria jiro utanakira hau lollipop ni Kenya mwaga ndikagwo kafao gakona githiururi haria iguru mundu akuaga ogwo nigetha ciana stop yani gakwira ngari etiriri hituke gwiciraga ni thutire tona tuheagwo tondu ni aza lollipop man nigetha riri bathi citu mana ni turenda kwariria andu transport fuel tu transport yani safety ya ciana ri ni responsibility itu ithuothe wona kana kau gagikira bara ri to muhaka nyina amake ati ni agutiga wira wake nguo ciake hau itite barabara-ini ni agutiga nigetha mbia hiuke cukuru ni thaa 7 nigetha akirie mwana wake bara nigetha riu ningi acokerera wira wake kai tutagikona uigiririki tu ati wewe ndereba to nawe mwana waku nawe bara ri ukarugamia ngari yaku warugama ona aria ngime thutha waku ni mekurugama ciana icio cikire barabara tukai tutangiagiria Nairobi itu ikorwo e Nairobi ati mwana ni wa andu othe na ni tukuhota kwa isolate tondu andu aria uru ri ti aingi by the way andu aria uru ti aingi tuhota kuma isolate na mone ati kwina andu aingi a wendi mwega na andu mena bata nginya na ciana ciao ri ngucia ni megucoka thi to ni megucindwo andu ni makwenda muno ndirarora message ira atumiro haginya ngaiga atiriri hi kotoire ku niragire gukorwo ukita ta tondu messages ni njega muno na ni cia gukumiriria no ndirenda atiriri unjire andu aria meguka kuhoya basari aria genuine kana meguteithika moka Nairobi ujire umaire kamera ithiti ino umaire atiriri na umacue ori gitone kumacuite ati mundu othe ukakuhea basari ya mwana wake kwi executive with thirikari ya county ya Nairobi through your office ya ministry ya githomo ati mundu re deserving ni kuona besha na eguka kune guthie hana njagia ha yes riu ri ndio nuranjira ndio ndirorio ha no nginya ndetere mundu ranjindorera rikijire reke tu ndimwire muthikirie na ndimwire atiriri fiu ndimwire atiri ma executive bursaries dai shire ne thiru tutire nacio yes but ukatwaranirie tutigere mone ate tuguteithania riu ciagithire na turacoka tamakacura ritario na tutikuhe umushara turacokesha na mweri 26 riu 26 ri na muthiri mweri 30 mundu unjiroreire na mundu gwataga uhoro wa Nairobi niyo yatiriri twaheanire bursaries I think 2 months ago icio mundu raigiria mwana form 1 wewe nicio cia mwana nicio cia mundu raigiria mwana form 1 na ona ginya bursaries cia MCAs ao ni twaciheanire na ni turerutaniria muno nigetha tuhote gucokia forms icio na nigetha tuhote guci process ukirikanya mugatigaru ndu ikumbinire thia ringi ona ria hatuga ndera muthikiriria atiriri
okay twaranirie tondu nitukoragwo na partners angi nginya hita cooperative bank ni mokaga na nie ni ndimaheana ndi magaciana ngamera tiriri tondu riu mwana ni akinyita maxita ciothe ri ona inyu murenda njike atia mwita partners aitu ikenjuge atiriri mundu biu owe ni need mundu owe ni need na njoke njire muikari wa Nairobi atiriri kena tu kwaga gutarwo ati we need aikorwo wina uhoti ndugoke haha gutindikana na mundu uria tondu Biblia imagaga confession is possession turo confessaga wina thina magutu ugutura naguo no tura witikagiria tiriri ati nie no hote reke uyu ona ni nyonete andu ingi muno ona angi mokaga office gwa komatire ha ciana ciao mari ha ciana cia mundu ungi ukona he kana kahituka handu na nika jirani yanyu no ni unjui kana ni uwi mundu ungi ugakarehe tamaga kwina andu ega biu kwina andu ega biu na wira maabitha acio kuna o maci matigire mundu ria deserving no waheo na ni moye even Nairobians will tell you tondu target waheo wira ri urute na uigiririki tondu aikoro Ngai nya gutrustite na position teno nini wehoke nayo ri God will trust you even with a bigger position riu ndukigeje mundu wa Kasarani akenguhe kanya ndige ni uru muno uke guku njoke ndege gukwira gukuhe kanya gariri kwariria mundu wa Kasarani njuge thurano kirio kunena kuna mundu ikarire gikogo gite gya Kasarani ti empty kana ti vacant no ndio mugairie no mwire okauri ona itana magaithia ni nguga atiriri tukwaragiriria horo riri ona utongoria wa atumia ithitiguo na njuge atiriri MP wa Kasarani uria wikarire gite thaa iciri ni mutumia niguo ndete na hete gitio muno koguo contest ri ti ati ni between atumia eri contest ni between atongoria eri very good you know na ni thuraga mundu ruga gatiriri ati ni mutongoria mutumia ni mutongoria acha ni contest ya atongoria eri andu Kasarani methurire no mangienda kati ya atongoria acio eri njoke njuge atiriri atumia ni mahinyiririkaga muno ni kuga atiriri riu korora kundu hihi mwahe mutumia gite na hihi ndana hingia maundu maria murendaga ahingie ukaigwa andu makiuga atiriri ati tutikuhe mutumia gite ringi to turaheire mutumia gite arathukia ucio ni mundu kiumbe ndakuria atiriri moya ri guku miaka 24 Ngai ni amuhurukie miaka 24 agigika maundu mari ekire tugikira kibaki ni tugire atiriri mundu rume arari haha na nturoniri uria arekire koguo gite gitu na ithuire tutirahe mundu rume reke iturore mutumia uria gwika ikona riu hau ri tutikorwo na reasoning teo ningi ekorwo ndi Kasarani teo yana tongorio ni arume miaka yothe na matikire meka undu wina kuri uri ona matongoririe andu na utongoria tari na uigiririki niki kiratuma andu makorwo makihinyiriria atumia ukona shira wa mutumia ri shira wa mutumia ni uratuo na riri na kwigumira muno na kwigumira ati wewe mutumia wona wahitia tari wona governor witu angihitia ungigwa andu makiuga ni atumia no matirarora atiri harari na mundu rume na areka maundu maria arekire andu marareka kuga atiri tutiguthura mundu rume governor ringi Nairobi turari na mundu rume na turora uria mundu rume arekire ko ngwe ngauga atiriri gutire utongoria turoraga kuma haha kwambata na iguru rora mutwe wa mundu na methuthuria magoro yake na conviction ya mundu ucio muhegete ni tondu ni mutongoria tiga kumuhegete ni tondu ni mutumia tiga kumuhegete ni tondu ni mundu rume jitikiria atiriri karibu karia gukwirite getago ka Isanda Gihera ri o hanini second ta 30 uguo ri tombe tukaigue getha unjire nyandundo arauga ati ai hanini muno getha naka kamuga koroka ni wajogotha ni ndikira ndire ndire no he handu njugaga igaga atiriri kanyo skaru we riu kanyo ni kusema hau skaru ni mwekera samai eni kaundu kega zuchu araire rwimbo rwa sukaru atwira atia nyandundo ri waraina atiriri uhoro wa wendo aroria mwiritu atiriri urathinia niki urathinia niki na ni ngwendete good haya kile kama mathaa maite ni mathi kama ni artificial yo hangla hiyo ni gogoyo kira gogoyo ini yes muthoni kwega biu karibu sana asante ndaigwa wari horo wa githomo wega muno ni wega ra ni urutete ati mundu ukwihota ndagatinde akigira basare ndio hau nitakuhujia nguhunjagia ngehoya mundu tu kwihota arekere mundu uria ui no ni ena thina fio ati mundu ucio tangiheo basari iyo mwana ucio guikara mucii neguo
Thank you. Mara maitu ni mathira. Na kama uni akena no ndingi muno ni makena muno ni makire nginya andu akasarani. Na tugagweterera tukione ro gakikira andu akasarani aiko ni magakuhe kura. Thank you so much. Na ndina muoroto wa riri atumia na anake na andu aria nini metikire kwĩyumĩria mahoe iti tondu iti cia mundu gukutiri giti kia mundu. Gutiri giti kia mundu. Na anake muno makiria anake ni mehe hinya na meyumĩrie na tumia na tia tu tondu riu ni ndikire youth thaici. Yes. Airetu aya nini. Yes. Umira aria na andu ni kugiriria ginya riri uhoro wa murigo ria turakuithio wa nominations. This is true. Ni guteithiria koguo nitukwenda andu anini na andu ethi na atumia mwiyumĩrie ukai mwariria andu anyu tariku mundu wona ringi mutongoria na ciria riria gatugikia kura ni akahe mundu tawe ni ndu wa miario ria waria na maundu maria wikiri andu hano tugutiria tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi ni ngwenda kurora mwena uria kana studio hii makiri tayari ni ndu wa tabarĩra ya kimuri no nguhutirie ni meko makiariria uhoro wake ni gukongegeria kwarania na thutha kaire gatari kuraya thini wa tabarĩra ya kimuri muthenya wa umuthi mekorwo makiariria uhoro wa na undu ni uhoro ina kiha muno uhoro wa ciana ugitiri wa ciana child safety welfare ya ciana citu cieko mekorwo na ndagĩtarĩ Susan Gita one counseling psychologist ne gukwa gĩtarĩria ciari ruria rugeragĩrwo ni muciari kana uria mundu agikahĩrĩria mwana wake ora na tukona mundu ũngĩ wĩtagwo Njoki Nyanjui uyu akoragwo wakiri na arũagĩrĩra maundu ma ihoto cia ciana Njoki Nyanjui koguo guku thini wa tabarĩra ya kimuri mekorwo makĩra uhoro ũcio wa kũra gwa ciana na mathĩna marĩa makoretwo makirehererwo aciari na rũrĩrĩ na makĩria andũ arĩa community nĩ ũndũ wa ciana kũra ndũkige uhoro mathaa maitũ nĩ mathira. Thank you so much. Jeshi ya mwiki ndamugeithia Kasarani au Clay City. Yes. Ruai na Njiro. Asanteni sana. Ngai amurathime muno na ikari othe Nairobi. Ngai amurathime na mwike wega. Asante sana. Thank you very much. Kamau. Oi. Nĩ weri wĩkũ. Muroreri thiĩ na mbere na gũtwĩrorera tita gũkũ kumagwo ndathie Kasarani. Isanda Gihera. Kanya skaru.